Mwena wa Muthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo mũnini wa president Rigathĩ Gachagua anyitanĩire na atongoria hamwe na Akristiano igongona-inĩ rĩa kanitha. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, Rigathĩ augĩte wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto wa kwarahũra ũrĩmi wa macani, kahũa na iria gũtigĩrĩra nĩ aũrĩkia nĩguo arĩmi a indo ici makenagĩrĩre ũrĩmi wao marĩ na mbeca mĩhuko. Tũrarutire ciringi birioni 4 cia gũkirĩrĩria rĩrĩa thoko ĩtarĩ njega, mũkaheo cherry advance ya ciringi 80 ikamba igoka 40 igoka ingĩ 40 mũkahota kũrĩha cukuru na gũthiĩ na mbere. Nĩ ndĩramenya twĩna mathirĩ factory icio wauga nyutu nĩ ũhoro wa ma, na nĩ tũcirĩte na president na he kaũndũ tũreka, na thutha wa ciumia 2-3 ona mwandu aitũ nĩ magũteithĩka tondũ gũtirĩ wadana wake. Atongoria makĩria gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mamũrĩtie ndakagũagũe, makiuga ihinda nĩ ikinyu mũrĩmi arorwo na ritho rĩa tha ategũthutũkanio. Ithuĩ twĩta county government nĩ tũkũnyitanĩra na national government gũtindĩka ũkũria. No ithĩi twĩ nacio harĩ gĩthĩi kĩa Njorana nĩho ithuĩ twatwaraga kahũa, harĩ gĩthĩi nau kĩanda handũ hetagwo Kambe gĩtagwo Kamũgĩ, na he kĩngĩ kĩ harĩa mũrĩmo handũ hetagwo Gatune, kũu ngwĩciria nĩ kwa Mheshimiwa wa Maua. Nĩ marahoya korwo no wĩtĩkĩre ũmarũĩrĩre mathirĩ marĩa menamo, na tibia nyingĩ nĩ mirioni 23. Kuma Muthithi mũnini wa president erekeire itũra-inĩ rĩa Kongo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, mũciĩ-inĩ ũyũ wa mũtumia ti Grace Wahu ũrĩa ciana ciake 7 cianake ciakuire kumana na ũnyui mũru wa njohi. Kĩrĩa gĩtigarĩte mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ mbĩrĩra cia arũme aya. Gachagua akiuga gĩkĩ no kĩmwe gĩa itũmi iria itũmĩte thirikari ĩrũme kĩni na kwĩhĩta kũhũrana na njohi ici njĩkĩrĩre mũkana. Gĩtho gĩkĩ kĩrĩ mĩciĩ yothe thĩinĩ wa Kenya na mũno mũno gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ, na nĩkĩo ithuĩ twĩrutĩire twĩna president na Professor Kitiki na atongoria twĩnao haha kũgeria kũhũrana na njohi njũragani na kuuga ndĩgũthondekwo rĩngĩ thĩinĩ wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.